You're not like a new producer. Anyiti itemi ruhonge-ini rwa ukui Sacco-ini ya Chania nimoretie thirikari kumagitira kuumana na kunyamario ni nyanake iria icokete kurugama thitinji-ini itiganite. Ritana riri marekereirie thutha wa kwamukira mathomo kuuma ruhonge-ini rwa borithi undu umwe na ruhonge rwa NTSA makiuga angikorwo undu uyu ndukurumirwo nimegukorwo magitara hathara nene. Nyanake acio thirikari ituthengerie barabara tondu wandikani wikuo ona teithio andu ya moka Sacco-ini tanu twandikite tuma makindu Matereba 200 na nituma na conductor ta 200 haha mucamanio-ini uyu uguo ri nafasi cia wira ni hari uguo korwo thirikari ni kwenda nethengia na kiacio barabara na ithuo ona matukorerera kuria turarutira wira andu ama gukuru vai no tuguthie tumahete wira. Ihinda-ini o riu Matereba ni mongereire kuga ni monete ugaruruku munene ta unyihu wa mitino ya barabara kuma riria thirikari yambiririe gutabania miungururio barabara-ini kuria maikitie ritana kuri thirikari itikire gukinyira o hau. Wahusika wakuu wa accident ndereba ndariaga hindi ciothe ya accident ono ngoni kikia guthu ni ndereba wega atia umaho ni twatuika gucokanirira hau na twatika akoraniria na ciuria twaria nyingi muno na twacokerio na twakena muno muthenya umuthi no nyende nao athii maheo ugi wa kurugamaga kuria kwina stage iria ibangitwo na iria ihaririirio. Maofitha a ruhonge rwa NTSA nao ni mongereire kuga ni gikeno kinene kuona Matereba no mahinge wira wao na metikire kuhigia makiria maundu-ini megie uthii na uria mangithingatithia mitugo miega mabarabara-ini. Mambo ya kuepuka kulewa wakati wanaendesha magari, kuwa na zile stakabadhi ambazo zinahitajika katika barabara kama road service license, magari kuwa inspected ili kuhakikisha kwamba ziko katika hali mzuri, nidhamu wakati wanapofanya kazi yao, na tumeweza kuwafundisha. Imekuwa ni workshop. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Wanjiru wa Mwangi.